Wabici yaku yothe nĩ ndamũcokeria ngatho na thĩinĩ itakwaria maũndũ maingĩ, all protocols observed, na inyuothe farmers arĩa twĩ nao, members a EPIC na arĩa othe ona our invited guests arĩa maumĩte ward iria ingĩ, inyuothe nĩ ndamũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na niĩ njĩtagwo Andrew Kĩgo, Dr. Andrew Kĩgo, na nĩ niĩ chairman wa EPIC Sacco, na nĩ muona part of our members. Na EPIC Sacco yambĩrĩirio mwaka wa 2018 nĩ andũ a Tetu, koguo kuma Muhoyas, Dedan Kimathi, Agũthi Gaki na Wamagana ward othe makĩnyitana makiuga nĩ makwenda kwambĩrĩria group, gakundi kangĩhota gũteithia arĩmi gũkũ nĩgetha livelihood ciao cithiĩ na mbere. Na twambĩrĩria kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twahingũrire wabici haha harĩa Mwalimu House, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere. NAVCDP rĩrĩa yokire yatũkorire na members 77, na kuma yoka nĩ tũkoretwo tũgĩkũra makĩria, Your Excellency, tũgakinya andũ 300 rĩu, na nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũra. Na capital base itũ ya hĩndĩ ĩyo twarĩ na kĩndũ 1 mirioni, na rĩu twĩna 2 mirioni capital base ĩrĩa yarĩ ya rĩrĩa harĩa twakinyĩte. Na members nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkomba na magathiĩ makĩyakaga. Na rĩu mũthenya rĩrĩa NCVD yokire, nĩ tũteithĩtie mũno na nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũteithia through your office, na nĩ tũkenete mũno. Na kahinda-inĩ gaka no njuge atĩ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa NAVCDP program. Nĩ tũnyitanĩte na CDDC na tũgathiĩ matũra maya mothe ma Wamagana ward na tũgakĩ recruit members, na toguo chairman wa CCDC, wa CDDC auga, nĩ tũrathiĩ na mbere na nĩ tũĩ thutha wa kahinda kanini, by the next time kana next year, mũbango witũ nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkinyĩtie andũ at least 500, na nĩgetha mwaka-inĩ ũcio ũngĩ tũkorwo twa triple, tũrĩ 1,500. Na nĩ inyuĩ mũgũtũteithia, inyuĩ members a CIGs na na individuals gũka gũkomba mbeca, na mbeca twĩna nyingĩ, na nĩ tũracokeria ngatho your office na through NAVCDP nĩ ũndũ wa grant ĩrĩa tũraheo. Na nĩ twahetwo mbeca cia mbere na tũgĩakithio na tũgĩteithio kũrũgamia wabici wega, which is fully digitized as we are talking, na ĩrĩ harĩa Matara building, harĩa ũrĩhanĩrwo na JPM, nĩho tũrĩ, na nĩ tũrathiĩ na mbere oro wega thĩinĩ wa mũbango-inĩ ũyũ. Na nĩ tũĩ through your office na through the office of the agriculture nĩ tũkũhota gũkũria itũra rĩrĩ na nĩgetha rĩkoragwo rĩrĩ number one hĩndĩ ciothe. Koguo niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ, no kuga atĩ ndacokia ngatho oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũka gwaku na timu yaku, na nĩ tũĩ tũrĩ hamwe itũra rĩrĩ nĩ rĩgũthiĩ mbere na andũ othe, o toguo our CDDC chairman auga, mĩhuko nĩ gũkorwo ĩrĩ mĩritaritũ kuma oro rĩu. Otherwise ndacokia ngatho, ndikwaria maũndũ maingĩ, na no njugire atĩ thĩinĩ wa program itũ twĩna products nyingĩ, na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na karatathi gaitũ ga kuga products iria twĩ nacio cia gũkombithia. Ũngĩenda itangi rĩa maĩ, ũngĩenda ng'ombe, ũngĩenda mbũri, ũngĩ na nĩ ũndũ wa ndĩirĩ na all these value chains na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ ũkũhota kũhotithio through Epic Sacco. Otherwise, thank you very much. No njũrie our governor, thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũkoretwo na mũbango wa maĩ ũrĩa wa Aberdares, na no ũteithie mũno mũno arĩmi aya mangĩgĩa ũngĩnyitwo mbaru nĩgetha maĩ matuĩke accessible na irrigation project thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Otherwise, thank you very much na Ngai amũrathime. Asante sana, Chairman. Your Excellency, acio nĩo mauma tarĩ the host institutions cia within gũkũ Wamagana. But on this ground nĩ tũrĩ na other representatives kuma even as far as Kieni West. Rĩu tũrĩ na Mũgũnda CDDC, na nĩ ngũ request harĩa marĩ marũgame tu and wave at governor. Mũgũnda CDDC, karibuni sana hapa Wamagana. No tũrĩ na Kiawara Vision Sacco. Kiawara Vision Sacco mahali mko? Ah, very good. Aha. Nĩ tũrĩ na Dedan Kimathi CDDC, Dedan Kimathi Ward CDDC mahali mko? Ah, karibuni sana. Thank you. Na finally tuna Ihororo Umoja Sacco mahali mko, karibuni. Ah, very good. Your Excellency, those are the institutions and the groups, the farmer representatives who are here. And at this juncture, I want to invite our CEC, Honorable James Wachiche, to take over. Thank you. Thank you. Tuhurire Jane Ruhi rwega. Asante sana Your Excellency Governor witũ Ndagĩtarĩ Mwalimu Mutahi wa Kahiga. Your Excellency the Deputy Governor David Mwangi wa Rũĩ wa Kĩnanire, mawaziri arĩa me haha, wa county attorney, senior leadership ya thirikari yaku, officer arĩa me haha national government na matũra, atongoria ikundi arĩa mokĩte na arĩmi a gũkũ wa Magana na Nyĩrĩrĩ yothe, nĩ mũgeithie inyuothe mũrĩ ega, tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega, njĩka ũguo okorwo nĩ ũranyona. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ wega mũno Your Excellency nĩ ũndũ wa kanya gaka, nyambe ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kuoneka, tondũ nĩ njũĩ mĩbango yaku nĩ mĩingĩ, o hĩndĩ ciothe twagũkaĩra ũke ũcemanie na arĩmi ndũtwagagĩra mahinda. Ithe ndekaga wega, tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Asante sana, ndĩmũcokerie ngatho na inyuĩ nĩ ũndũ wa gwĩtwo mũgoka, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ jeshi itũ macinani, inyuĩ nĩ inyuĩ mũratungata ũrĩmi thĩinĩ wa Nyĩrĩ, na nĩ mũĩ ũrĩmi nĩguo uti wa mgongo wa economy itũ ya Nyĩrĩ. Your Excellency, njĩtĩkĩria nyambe I just recognize officer arĩa marutaga wĩra mũradi-inĩ wa NAVCDP. If you could kindly be upstanding. Kuhĩrĩriai haha muonekane, mũtikwĩgweta no no nyende muonwo, tondũ aya nĩo mũkoragwo nao, githĩ tiguo? Wĩra ũyũ nĩ inyuĩ mũraruta nao. No mũrũgame o haha kana harĩa nĩgetha Your Excellency amuone. Timu ĩno nĩyo Your Excellency ĩrarani mũradi wa NAVCDP thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Twĩna timu ya andũ 14, amwe nĩ a ngirigaca, arĩa angĩ nĩ a biacara kuma Department of Trade, arĩa angĩ nĩ a finance, arĩa angĩ nĩ a cooperatives, arĩa angĩ nĩ a maĩ na nginya environment. Na tũreka ũguo tondũ it's a multi sectoral project, nĩgetha tũrore maũndũ metagwo sustainability, tondũ twahota kũrora ũhoro wa production tũriganĩrwo na environment, na noyo ciranyita. Na githĩ tiguo andũ aitũ? Niĩ ndĩrenda on behalf of myself and the entire department to say thank you nĩ wĩra ũrĩa mwega mũrathiĩ na mbere kũruta. Mungu awabariki. No mũikare thĩ. Your Excellency, itanauga maũndũ o merĩ, nĩ ngwenda in a special way ũnjĩtĩkĩrie recognize chairman wa Gacatha, tondũ ndamuona haha. Chairman Bwana Mathenge, if you can come close by, ũka ũgeithanie, ũka ũgeithanie. Mũthuri ũcio nĩwe ũrũgamĩrĩire thothaitĩ ya Gacatha, etagwo Bwana Mathenge, tondũ nĩ araruta wĩra mwega mũno, no wega mũkaigua mũgambo wake, githĩ tiguo? Salimia watu. Bwana Governor, Excellency Mutahi wa Kahiga na deputy waku na andũ acio angĩ othe mũkĩte nao, mũrĩega, ona atongoria mũrandi na atongoria arĩa angĩ mokĩte, inyuothe nĩndamũgeithia, mũrĩega. Niĩ harĩtwo njĩtagwo Peter Mathenge wa Kĩbũgũ, na toguo mwaigua nĩ niĩ chairman wa Gacatha Farmers Cooperative Society na thothaitĩ ĩyo. Bwana Mutahi, nĩ nyihĩtie mũno, nĩ ngoretwo na ageni mokĩte kuo. CS wa ngirigaca nĩ okĩte, nĩ arĩ kuo wena na mwaka ũcio ũngĩ ũngĩ nĩ ũkĩte, na nĩ ndĩreciragia atĩ kũringana na program ndathoma ũrĩa mwekaga, nĩ ndĩreciragia nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, no nĩ ũndũ wa wĩra waku mũingĩ rĩ, no korwo nĩkĩo ũtahotire gũka. Njuge arĩmi acio nĩ mahotete kũruta wĩra wega, na to ta mwaka ũyũ ũrathirire nĩ tũra thĩinĩ wa thothaitĩ ĩyo, arĩmi acio nĩ marahotire gũthiĩ na mirioni 126 iria irathire mĩhuko-inĩ yao. Koguo nĩ mageretie kũruta wĩra, na twĩna millionaires marĩ o kuo, marĩ kuo o hau gatagatĩ-inĩ. Mũndũ akoretwo arĩ millionaire nĩ ũndũ wa ũrĩmi wake wa kahũa. Koguo nĩ tũgeragia kũmenyera mbeca cia arĩmi ikahota kũmakinyĩra. Na macio manini rĩ, mũtikĩrathimwo nĩ Ngai. Thank you. Thank you, Chairman. Thank you. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rwega. Your Excellency, ũngĩrora mũndũ ũcio nĩ mũkuhĩ tani nawe. Ndĩreciria andũ arĩa akuhĩ nĩtũraruta wĩra mwega, githĩ tiguo? Hũrĩrai andũ akuhĩ rũhĩ. Asante sana. Ndĩrerwo harĩ andũ itanagweta, Director, be upstanding kindly. He timu ĩngĩ ya county ya Ngirigaca ĩ gũkũ, rũgamai, if you can just wave. Ũcio nĩ director witũ, ũcio nake etagwo Bwana Kariũki, arũgamĩrĩire maũndũ ma kahũa kũrĩa Nyeri Central. Nĩtũraruta wĩra ũcio na asanteni sana. Niĩ nguga maũndũ merĩ tu makuhĩ Your Excellency. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaku yoire wĩra, twarora Ngirigaca, tuonire thĩna ũmwe twarĩ naguo mũnene warĩ ũhoro wa low production and productivity. Ũgĩkĩrĩra mũno ũhoro wa gũtũteithĩrĩria gũkĩria production itũ. Arĩa me gũkũ nĩ makũririkana Excellency Governor nĩ atũheire program ya liming nĩgetha tũhote gũthondeka tĩri witũ. Agĩtubuatĩrĩra ĩyo na maũndũ ma inputs, tũkĩnyitanĩra na thirikari nene, tũkĩrehe subsidized inputs. No twarora Your Excellency, tũgĩkora andũ rĩmwe no makorwo na ũgĩ wa kũmenya ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩka, no mage ũhoti wa gwĩka ũguo magĩrĩire nĩ gwĩka. Githĩ tiguo andũ aitũ? Na nĩkĩo project ĩno ĩrekĩrĩra mũno Your Excellency maũndũ metagwo financial inclusion kũhĩtũkĩra SACCO. Tondũ twarorire tũkĩona ona bataraitha yoka ya raithi, mũrĩmi araheo voucher, voucher ĩka expire thutha wa thikũ 30 atarĩ aroya bataraitha tondũ ndarĩ na kĩndũ mũhu. Tũkiuga tũngĩcokanĩrĩra tũthondeke SACCOs every ward, nĩ tũrĩonaga handũ ha gũkomba mbia nini cia thogora mũnini. Koguo SACCO ici tũrathondeka cia matũra Your Excellency, ti SACCO cia andũ kũgũra matinga, aca. Ĩno nĩ SACCO ya mũrĩmi mũnini, nĩgetha wenda 2500 cia mũhuko ũmwe wa bataraitha ũkona. Ngacokeria andũ a gũkũ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Twaugire tũtigũka kũmba SACCO njerũ, tũkũnyitanĩra na iria ikoretwo kuo, tũmekĩre hinya nĩgetha kũhetũkĩra o tũhote gwĩkĩra mũrĩmi witũ hinya. Kĩrĩa ingĩkĩũria nĩ twagĩrĩire gũkorwo na mũbango wa kũnyitanĩra na SACCO na andũ metagwo cooperatives, nĩgetha chairman wa Gacatha harĩa akagĩa na tripartite agreement na mũndũ ũgwĩtwo EPIC, nĩgetha mũrĩmi oya mũhuko wa bataraitha, mbia cia mũhuko wa bataraitha, nake chairman wa kahũa agatũrengera mbia icio endia kahũa nĩgetha SACCO ĩthiĩ na mbere. So we need to strengthen those agreements, na wĩra ũcio nĩguo tũrenda kũruta na inyuĩ hamwe na timu ĩyo ndamuonia haha. Ũndũ wa kerĩ, Your Excellency, na wa bata mũno, nĩ ũndũ wĩtagwo structuring the value chains, andũ gũcokanĩrĩra nĩgetha magĩe na wendia me hamwe. Rĩrĩa twokire gũkũ nĩ twakorire gĩkundi kĩarĩ very strong gĩtagwo Tehu, na tũgĩkena mũno tondũ Your Excellency, andũ a Tehu thĩinĩ wa Kenya nĩo magũragĩrwo makorobia wega mũno. Ithe mũtiũĩ ũguo? No nĩ kwarĩ na angĩ aingĩ matarĩ ngurubu-inĩ, matarĩ thothaitĩ-inĩ, na nĩ twabataraga kwaranĩria nao. Na tondũ ithuĩ thirikari yaku ĩtwĩtĩkĩrĩtie tũrute wĩra na thothaitĩ, tũgĩũka tũkĩaranĩria na andũ aya, magĩtwĩra no mende gũthondeka thothaitĩ. And I want to really thank chairman wa Mukakachu, atũraga gwitũ obici, we ũgĩtũhe ũigĩrĩrĩki tũmanyite guoko, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ rũgendo rũu mũthiĩte. Ndĩrenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre, Gĩkũyũ kĩaugire ita rĩtarĩ ndundu rĩkaga atĩa? Rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Githĩ tiguo andũ aitũ? Let us strengthen our cooperatives. Na Your Excellency, tondũ nĩ njũĩ wĩna waziri mwerũ wa cooperative, nĩ ũkũmũ introduce woka haha, tondũ ndĩrenda tũthiĩ rũgendo rũrũ nake. Thothaitĩ ici especially ici cia makorobia, tondũ nĩ njerũ, tũciĩkĩre hinya. Gwĩkĩrwo hinya kwanyu gũtigũthira ũmũthĩ, no nginya tũthiĩ rũgendo rũrũ na inyuĩ nĩgetha tũkinye harĩa tũrenda gũkinya. Ũndũ wa gatatũ na wa mũico ndĩrenda kũgweta, Your Excellency, na ngwĩciragia chairman nĩ akũgweta, nĩ ũndũ wĩtagwo automation and digitization. Kũndũ gũgwĩtwo Gacatha, ũmũthĩ ũngĩthiĩ Gacatha na ona ũngĩthiĩ thimũ-inĩ ya chairman, nĩ arahota kuona kahũa karĩa moete ũmũthĩ, karĩa gathiĩte kwa mira, nĩ arahota kuona grade iria ciatangathwo, nĩ arahota kuona karĩa kendio ũmũthĩ na kendio thogora ũrĩkũ, tondũ nĩ tũhotete gwĩka full automation. Na ndĩrenda tũhũrĩre Gacatha rũhĩ because it's the first cooperative in Kenya ĩrahotire gwĩka automation ĩyo, na automation ĩyo ĩsupportedwo nĩ NAVCDP as a program. Koguo that is one of our rallying call. Na ndĩrauga ũguo, Your Excellency, Tondu kuri society itarenda automation. Ĩtiguo ciĩkuo. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ ma chairman njĩtĩte wabici tũikare thĩ, tondũ twatũma andũ meke automation nĩ matirenda ũhoro ũcio mũno. Ũngĩona mũndũ ũrarega, ndarenda ũigĩrĩrĩki. Ithuĩ tiguo andũ aitũ? Rĩu ndĩmũtũme wĩra twacoka kũrĩa thothaitĩ-inĩ citũ. Ũigĩrĩrĩki ũmwe mwagĩrĩire kũhe atongoria anyu nĩ digitization and automation. Ithuĩ tũtirĩ mbia mũrenda mũhũthĩre, tondũ mbia nĩtũhetwo nĩ gavana cia kũruta wĩra ũrĩkũ? No ithuothe no nginya twĩke digitization and automation, tuongerere ũigĩrĩrĩki na tuongerere value thĩinĩ wa ũkũria witũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere naguo. Ngĩrĩkia, ndĩrenda kũruta promise harĩ andũ a Mũkakachu, andũ arĩa tũgũthiĩ gũcera kũrĩa Mathĩra, thothaitĩ ici ciothe ira ireka wĩra wa makorobia. Nĩgetha tũhingũre thoko itũ wega, he kĩndũ tũraga, kĩndũ gĩtagwo traceability. Mũgũri arĩ kũrĩa mũrĩmo, nĩ arenda thikũ ici kũmenya ikorobia rĩu rĩakũririo kũ, rĩakũririo atĩa, nĩ ndawa irĩkũ ciahũrirwo. Tũngĩhota gũthondeka ũhoro ũcio, makorobia maitũ maraumaga ciringi 10, I can promise you nĩ magũkinyia kĩbaũ. Na ithuĩ tondũ nĩ tũhetwo mbia icio nĩ gavana, ũhoro wa traceability, twĩna proposal, Your Excellency, tũrahĩtũkirie. Tũrenda tũke twĩke kĩndũ gĩtagwo Global Gap Certification. Itunda ritũ rĩgĩkinya mũrĩmo rĩkorwo rĩrĩ certified, na nĩgetha tũgĩe na value na better markets for our products. Ũcio nĩguo wĩra wĩ mbere itũ ithuĩ. Your Excellency, I want to assure you, ũcio nĩguo wĩra tũgũkorwo tũkĩruta in the next 2 or 3 months. Twagĩũka kwanyu rĩ, ithuĩ mũtigũtwamũkĩra, nĩ mũgũtũnyitĩrĩra tũrute wĩra ũcio. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau. Ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ ũrĩa tũthiĩte na mbere kũruta wĩra na inyuĩ. Ithuĩ wabici citũ nĩ hingũre, tondũ nĩguo tuonetio nĩ gavana, nĩgetha tũmũnyitĩrĩre tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Asante sana, Your Excellency. Rĩu ndĩrenda kũria na gĩtĩo, kahinda gaka njĩte His Excellency the Deputy Governor oke atwarĩrie, acoke atwĩtĩre gavana. Asante, Mungu awabariki. Asante, asante waziri. Waziri Mugathe, gavana itũ, ndagĩtarĩ Mũrimũ Mutahi Kahiga, aruti a wĩra twĩ nao administration, tongoretio nĩ CC na chief, sub chief na arĩmi othe arĩa twĩ nao na ageni arĩa twĩ nao. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mũrĩega inyuothe? Niĩ ndikwaria mũno tondũ niĩ ndĩ kanda ya moko ya gavana na akĩrĩ haha ndingĩaria mũno, no korwo ndarĩ ho nĩ ingĩaria, no arĩ ho ndingĩa. Mũgathe gavana, ngwĩre thank you no mũthuri ũcio auga mũkakacu harĩa nĩ wamũtũmire gwakwa, nĩ okire gwaku ũkĩmũtũma gwakwa, na niĩ ngĩta wacĩhĩ na tũkĩaria ndeto icio na nĩ akiuga ũrĩa gwathire. Mũthuri mũgathe, ngwĩre o rĩngĩ, harĩ hĩndĩ werĩire chibũ ũyũ ũrũngiĩ haha, ũkĩmũrĩra itĩ hĩndĩ twathiĩte haha thibitarĩ, twahingũraga thibitarĩ, ũkĩmũrĩra itĩ na ũkĩnjĩra ndĩmwethere itĩ, na itĩ nĩ ndĩramwetheire itĩ 100. Koguo ũbangĩre ũkoretwo ũkũrehe itĩ na gavana, tondũ nĩ gavana akwĩrĩire na akĩnjĩra njethe na nĩkĩgetha. Koguo ũbangĩre tũgũkũrehe itĩ icio. Ndĩmwĩre thengiũ mũno nĩ wĩra mũraruta mwega, tondũ wĩra ũcio mũraruta nĩguo ũrateithia mũrĩmi ona kũrĩa macinani, na ngwĩciria wĩra ũcio wothe ũrarutwo nĩ ũndũ wa county kũgĩa na mũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki. Nĩ tiguo? Nĩ mũrakenio nĩ wĩra gavana witũ? Eh, mũngĩrwo constitution ĩcenjio nĩgetha gavana athiĩ mĩaka 20, no mwĩtĩkĩre? Eh, tũhe signature tũcenjie? No kũngĩrema rĩ, eh, kũngĩrema kwĩragwo atĩrĩrĩ, behind every successive governor there is. Rĩu rĩ, ndĩmũrie kĩũria kĩmwe, nĩ atĩrĩrĩ, mũciĩ ũmenyagwo nũ? Nĩ mũrarikana nĩ mũroki na wĩra ũcio wa gavana aruta mwega rĩ, gavana thikũ ciake ciathira next year, Ngai amũteithie aheo gĩtĩ kĩngĩ hau igũrũ rĩ, mũngĩenda kũruta mũndũ na kũu nja ĩ, kana mũngĩakena nĩ ũrĩa ũrĩ hau, ũrĩa ũĩ gavana ũrĩa arutaga wĩra, ũrĩa ũĩ njĩra akenanire, bairo yake na ĩrĩ haha, bairo yake na ĩrĩ haha, na ithuĩ tiguo? Example ĩngĩ nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩkaga wega mũno Kenya? Ah, Nyĩrĩ County nĩ Kagumo. Ĩkarũmwo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Ngandu. Nĩ tiguo? Nĩ tũthiĩ Kagumo. Headmaster, principal wa Kagumo etagwo Dr. Mwirigi, deputy wake etagwo Lucy Kihara. Dr. Mwirigi angĩheo gĩtĩ kĩa minister na kũu igũrũ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega rĩ, Mutware Kinani kuu atuĩke principal rĩ, kaguo no thiĩ na mbere. Ĩ mũgĩkĩoya deputy ũcio ũrĩ kuo wĩtagwo Kĩhara rĩ, athiĩ na mbere, ithuĩ twathiĩ na mbere. Twenda kuga atĩa? Twenda kuga atĩrĩrĩ, mũngĩenda wĩra wa kaunti ũthiĩ na mbere rĩ, wa gavana ũcio ũrutaga wĩra mwega rĩ, ito mũkĩoire mũndũ ũrĩa marutaga nake ũmũteithagĩrĩria, tondũ gũtirĩ handũ atoĩ atoĩ atoĩ, nĩ tiguo? Nake gavana ndauga atĩrĩ, gavana nake tũramũhoera nake aheo gatĩ kangĩ nĩ kau kangĩ rĩ, nake eke atĩa? Kamũkwenda kamũkwenda akarĩithie ti mũkũrũ, tũmwethere gatĩ. Aha, thengiũ mũno, Ngai witũ mũrathime nĩ inyuĩ mwauga. Rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno ndĩrenda gwĩta gavana witũ nake nĩgetha amwarĩrie. Karibu, gavana. Asante sana. Ah, ni wega muno David Kenanire, mnaweza kuketi ndugu zangu. Ah, deputy governor witũ ũcio tũraigua ũrehang'ĩra kwĩhang'ĩra, eh, ithe ti wega mũndũ aheo mweke agetetera, eh? Ona arĩa mahunjagia githĩ matikiugaga, "Ask and it shall be given, knock and it shall be open"? Kana tiguo? Rĩu ũngĩgĩkira atĩ ũiguage atĩ we nĩ ũraigua ũndũ ũkirĩte o ũguo rĩ, na wona ũgĩgakinya harĩa nĩ ũgũikaikara. So niĩ ndingĩ complain tondũ mũthuri ũcio nĩ andutĩire wĩra, nĩ tũrutĩte wĩra nake na mũkeyonera, githĩ tiguo? So as far as I'm concerned, rĩu kone nĩ kura ndĩraikia niĩ yakwa, ingĩikĩria mũndũ ũrĩkũ ũcio rĩu kũu kũngĩ nĩ mũtigũkĩbanga. Rĩu nake akĩmenya atĩrĩrĩ, ciakorire wacũkũ itiamũkorire kũ itindarĩ toro, githĩ tiguo? Nĩ kũpambana na kũingĩra gũkũ na kũmenya na gũthaithana na maũndũ mau mothe. ACC wetu, nilisikia wewe ni kuzo, sababu wewe ni nimesikia ni wale tunatafuta waliokuwa ndugu zetu, kana tiguo? Mawaziri ndĩna erĩ, ndĩna waziri atatu actually. Ndĩna mũnene wa watho wĩtagwo Kimani wa Rũcuia, twĩna ũyũ wanyu mũruta